Icera-inĩ rĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, rũhonge rwa waki wa barabara KENHA nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ ene mĩgũnda na ahũri biacara arĩa makĩte mũkĩra-inĩ wa barabara mathame nĩguo kũhe mweke waki wa barabara mwena ũyũ. Ũguo no njũria arĩa me hakuhĩ bara atua gũthondekwo metĩkĩre mehehere na nĩgetha ĩthondekwo wega na nĩgetha ĩkorwo ya gũikara. Mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi augĩte thirikari nĩ igĩte keheri kĩgĩna kĩa waki wa barabara kuona nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ cienjekete na gũthũka. Bara ĩno ya kũingĩra na kuma Limuru ĩrarĩ njũru mũno, nĩ ngeretie gũthiĩ maita maingĩ, no tũrĩa tũĩ nĩ atĩ thirikari ndĩrarĩ na mbia na hĩndĩ marekire budget ya mwaka ũyũ rĩu twĩ naguo marona tũbia tũnini na nĩcio matũhete nĩgetha bara ĩno ya kũingĩra na kuma Limuru ĩthondekwo. Aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makoretwo magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara na rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ waki wa barabara ĩno nĩ ũgũcanga hanene harĩ ũkũria wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.